nĩ tũkiũĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũthiĩ harĩ ũkũria na kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũthiĩ harĩ kũrĩha mĩcara no tũkĩoerera hau ndereti tũgĩthiĩ na mbere tũkwamba gũthiĩ kũrĩ wakiri nĩguo agĩtũtarĩrie hihi kũringana nake maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kwĩgariũra gũkũ Nairobi mahuana atĩa na oho nĩ tũrĩ na mũgeni ũngĩ akorirwo agĩkinyia mbere tũtikũmuonete hau kabere etagwo James Mũnene nĩ mũtaaramu wa Mwathanĩre nake nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake no ihinda rĩrĩ twambe tũnyitanĩre na Boniface Nyamũ agĩtũhe uge wake wĩgiĩ hihi kũringana nawe Nyamũ ũrona mwĩgariũrĩre wa Nairobi ũrathiĩ atĩa na makĩria gũka nĩ gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gatiba itũ na tũririkane atĩ ũhoro wa devolution nĩ ũndũ ũgĩkoretwo ũgĩkĩrĩrwo na njĩra nene na wĩkĩrĩrwo gatiba-inĩ itũ mwarone wako. Asante sana Muthoni na ikua ngwambĩrĩra na kũgeithia andũ a Kasarani nĩmegũtũtũmĩte ngeithi na ndio hau ũguo mbere ya njigĩra ndĩrenda kuga njĩre andũ a Roysambu pole tondũ tũgĩũka gũkũ Kagono wakwĩre Sakaja mena Ruto mararĩte makĩmomorera andũ aitũ thoko ciao harĩa Roysambu ĩrĩa ya TRM hau hothe Lydia umana kahinda gake ga kwaria rĩu kahinda nĩ gaitũ Lydia kahinda nĩ gaitũ ga kwaria rĩu nĩ ekũheo right of reply nĩ tokwe ithaa rĩaku rĩa gũcokia ona ithaa rĩu rĩngĩ reke tume hau ũguo nguga andũ aitũ me barabara ndĩmere pole na ndĩmere gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkie nĩ maratũhũrĩra thimũ magatwandĩkĩra WhatsApp group ũngĩũria Kago nĩ gũconfirm nĩ kũrĩra mararĩra no nyume hau gũtũcoke Nairobi kwĩre tũgĩthura Sakaja rĩ tondũ niĩ na Kago no tũkwĩre nĩ ithuĩ twarĩ raini ya mbere gwĩkĩra Sakaja campaign rĩ twarĩ na mwĩhoko mũnene mũno no Sakaja kĩrĩa kĩamũhĩtĩirie aingĩra harĩa ethiũrũkĩirie na andũ matarenda kũmwĩra ũhoro wa ma maramwĩra ũndũ ũrĩa ũramafavor amwe metagwo Osmani Kago nĩ mamoĩ na mheshimiwa nĩ mamoĩ matimwĩraga ũhoro wa ma for example Lydia ndaigua kiuga atĩ thĩna wa Nairobi nĩ revenue matirĩ na mbia cia kũigana gwĩre macio nĩ maheni Nairobi korobia nĩ irogotagwo na igathiĩ wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta ina mbia ciganĩte ona matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtia national government mbia national government yagĩrĩirwo nĩ kũhe Isiolo Kĩrĩnyaga Nyĩrĩ Nairobi igi collect mbia ciayo ũrĩa ciagĩrĩire nĩ ciganĩte for example Nairobi nĩ collectaga revenue na system ĩkoragwo ho no ndĩrenda gũkũmakia ngwĩre ona Kago na nĩwe MC wagĩrĩirwo nĩ ku oversight Sakaja na thirikari ya county mena mtumishi haha ũguo ũngĩmoria nũ ũrogotaga revenue ya Nairobi matiũĩ mageririe gũthondeka nginya ad hoc committee makĩgeria gũtuĩria magĩkinya handũ makĩhũrwo breki no matiendekaga mamenye tondũ mbia ti ciothe ciũkaga harĩa revenue-inĩ tũgĩcoka mwena wa ũruti wa wĩra rĩ for example maũndũ metagwo garbage rĩu nĩ ikinyĩte handũ ĩgatararia kuma Muthurwa Marigiti Kasarani Roysambu kũndũ guothe mũthenya ũmwe tũikarĩte na Sakaja thĩ kũrĩa Naivasha na ndirikanaga ndikariganĩrwo tũkĩmwĩra governor akorwo he kĩndũ tũrona ithuĩ gĩgakũgũithia next time nĩ garbage tageria ũmenye ũrĩa ũgwĩka wĩke atĩa ũrizo vision ya garbage nĩ ndirikana mũndũ wothe warĩ hau na twarĩ ma director ma chief officer na ma CEC atũrire mũtikamake ona no tuige Nairobi ĩna gĩkomea kena mwaka wa gatano tũmĩthambie na andũ matikaririkana kĩ yarĩ na gĩkomea kena na ndĩrenda ũhũrĩre director kana chief officer kana CEC wothe wa Nairobi ata confirm iyo kitu ũndũ wa kerĩ nĩ ũkũgĩa kahinda ga kwaria Lydia Boreke tũrĩkie kandũ ga kerĩ tũthiĩ mabarabara tarũ nĩ kũraura ndĩrenda gwĩra niĩ ward yakwa ĩtagwo Rwai na Mwĩki inyitanĩte ũguo ũngĩthiĩ Rwai thaa ici barabara ihana demu rĩu andũ a Rwai marauga atĩrĩrĩ ona ndũgagĩtwakĩre barabara ndũkĩreheo matinga marĩ na wĩite maramu tũkorwo no tũhetũke na ndĩrenda ũhũrĩre mũndũ wĩ Kamũru kana Rwai njoke ngwĩre governor ũyũ tũkĩmũthura wa ndire ya mũheire kura nyingĩ mũno ĩtagwo Rwai ena mĩaka ena kuma twa mũthura ndarĩ ekira na ndĩra challenge Lydia ndarĩ ekira na iji ĩmwe ya arami mĩaka ena Rwai na akorwo nĩ ndĩrahenania Kago hane gũtwĩra mũri MCA wa Rwai iji ĩmwe ndirauga atĩ kilomita iji ĩmwe igana kara gaka ndarĩ ekira ũngĩũka Mwĩki Kago no MC wa Mwĩki nĩ akwĩra kwĩna barabara nyingĩ mũro ikwamĩte imwe Sakaja acikorire ciakĩtwo igekĩrwo nginya mahiga kũu kĩndũ kĩrĩa ciatigarĩtie rĩ no gũitĩrĩria rami ĩno yoka itĩrĩirio igũrũ ũkarĩkia ũhoro ũcio kuma hau ũguo rĩu nĩ demu ũrerwo nginya andũ matingĩkĩra Gĩthũrai tume hau gũtũthiĩ ũgima wa mwĩrĩ
twina mundu wa department ya urigitani haha ni confirm umuthi ni thuko ya 73 matari makoro me wira nurses mariro macoke wira ira no ni undu uria mademoralizeetwo amwe matire maracoka nginya umuthi uyu tuthie undu witagwo kindu gitagwo housing ni function ya county na ni wega muno lidie haha. Housing is a function of the county. Twina miaka na kumara twathurire Sakaja rali ya deliver even a single unit na ni dra challenge todo lead yara kione marake ruta wira ni ndamo challenge ajire unit imwe ya nyumba no Sakaja todo athire wira wake ri ariganiro ni macio mothe hare haitoro isambu hamwe no cio ri ena estate ngima iyo ni ya individual yumete haha igakinyona guko petrol station not ya county riu yo ni ya individual koguo maundu maria marathi na mbere ri makeri ni maraithira wega muno no maundu ma county marathi macokete na thutha turi hau ngwire njoke maundu maya ma agreement ino mekwaragiria makiuga ni maraheo bilioni 8 ungihe time no gupokire holes ta 18 ni undu wa agreement ino ndenda gukio ithano peke yake wa mbere marasaina na Ruto na Sakaja maruga agreement ino for the time being gukoro ya mieri 24. I have news for them. Do ni practice aga wathana ni joy Lydia tutingiandikanira agreement nawe tucoke tuohekago agreement ni yo twinayo turi ithueri marandikanire mieri 24 kuma riu nginya githurano giki giukite ri tutirakinya ni mieri kindu 18 to 17 kwa unaona hena mieri iguru hau uguo assuming kago kana mtumishi ni wauko tuweke governor ri ndungi baindi mutumishi na kago na agreement yanyu mwandikanira na ndo uria mwandikanire uria mweranire koguo ona korwo ni marandikanagira mangirandikanaire mieri ino etigarite akon ni megucoka no that is highly unlikely Sakaja na Ruto ithu to in one term no maraino koguo mangirandikanaire nginya hari August ya 2027 magicoka ri riu no mongerere no to ni maranya matiracoka ri marenda kuoha nginya andu aria meguka magirie marute wira undu wa keri nyamu yo ri ya sainirwo ugicoka ukiro ni turathi public participation gutithiaga uguo wagiriyo ni uthie participation ukenie ta muikari wa Nairobi ujuria atiriri nyamu ino ri ni njega kana ti njega ni uramienda kana nduramienda ndauga ndiramienda ri ugithi usainanira kigoro cio ndwagithirira hau uguo ndauga ni ndiramienda ri ni nguruta mawoni njugi atiriri ni ndiramienda no ndirenda ikoro ikavite ABCD nigetha nginya tamu ciakwa ciikiro ki public participation igatifaine. Number 3 undu ndiraregana naguo wa agreement hiyo kagori na mtumishire aya kago TMC wa Mwiki mtumishi TMC wa Komaroko aya ni ma MC a Nairobi kago na mtumishi wina right guthie mutuine urore thibitari yo uria rero ndira kuona mbia iratu yao kindu kira mekite uyu no guthuru athuritwo ni andu a Mwiki koguo ni MCA elected by the people of Mwiki na kio wa Komaroko riu ri turathina ni nyamu ino bia cia Nairobi irio yago na cia national government ikaheo kura magaka farafara ndiuria atiriri kagori riu ari oversight agira kura ku koro ni county iraka ni egwita CEC committee ni amuria kiuria farafara ino nitwekerire budget muregete gwaka niki farafara ino ri nitwekerire budget ikwamite niki riu ri MCA matingi oversight institutions cia national government so oversight is highly compromised undu ugire na thina naguo composition ya committee ungirora committee ino iratuika ati niyo ikuruta wira uyu wa agreement ino ya national government county government iyurite andu a national government na andu aria mokire na devolution ire ni mahi na kindu gitago ni ma appreciate kindu gitago separation of powers makamenya wira uyu urenda kurutwo ni national government uyu ungi uragio ni kurutwo ni county government riu wira ucio wothe ni tohetwo national government turarigwo atiriri angikorwo mundu uria twahiro national government ni mureme ni wira wake ori twina thina nake ni kuremwo ni wira wa national government ri ningi ni yongerero ngiri wina wa county ningi arenda kuruta ri ori ni murumungi mane ne gukira kanua no wa insist ongerere ki ngima koguo kwina thina na ti thina munini. Thank you muno wakiri togothi hau thutha kuri James munene tondu we muthathauri wa maundu ma mwathanire ni toigwa wakiri akihutia maundu matiganite makonaini na ngirimiti no MCA ni makugite ngirimiti yo
omena mwihoko ni guka kuguna kaunti ya Nairobi no na tukiri o hau ni arĩrĩrio horo wa kamiti ya gukinyanĩria wĩra ũyũ turona ũrĩa ũratongoria kamiti ĩno ni munene wa maminista Musalia Mudavadi nake governor niwe deputy hihi guoka ni kuthurima no agire gukorwo akimenya mabataro ma Nairobi ni Musalia kana ni governor ũrĩa wathurirwo ni muingi. Thengi muno Kate wa mbere ngwamba gucokia ngatho ni kuhe kanya gaka nigetha tuhote kwarĩrĩria maundu megie Nairobi County na njokerie aikari a Roysambu ngatho tondu ni kunyumite na njoke ndimahe pole ciakwa o toguo wakiri auga ni tondu wa kuria turokire kumomorerwo in fact ndacererwo ni tondu wa kwamba gucokanĩrĩria maundu maria mathiĩte ũru tondu turokire gukora Roysambu roundabout andu mamoreirwo muno na ti undu wa kawaida tondu ni tukoretwo ihinda-inĩ iritũ muno na utongoria ndiũka ni ku appreciate utara appreciate andu a Roysambu through the governor, through the national government makarega guikara thĩ na andu a Roysambu nigetha mahote kumahe mateta mao tondu otoguo cici arauga no makorwo mekĩte maundu maingĩ muno no ni ngwenda kumuririkania nigetha ahote gukinyiria governor ndeto ĩno amwĩre thĩinĩ wa Roysambu ward andu matikoragwo thoko uguo by the time maraciria horo wa kumomorera andu mekorwo magiciria makicaria kihonia tondu ndeigua akiuga muno ni maracaria kihonia kia Nairobi County thĩinĩ wa Roysambu ward ngũkorwo gũtirĩ na thoko thĩna ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere makumomora ũmũthĩ macoke andu acio ni makwaga gwa kurutira wĩra wao wa thoko uguo ni kĩeha kĩnene muno angĩkorwo tũgũthiĩ na mbere gũteta tukiugaga he solution ciracario na andu a Roysambu ni matiganĩirio njoke njuge ũũ ni wega muno ni kwi agreement irathiĩ na mbere kana yagĩkĩranĩirwo between Governor Sakaja na national government na otoguo akiri arauga it is also good kurora agreement ino erekeirio mwena ũrĩkũ tondu kuga kwina agreement ĩgiĩ mbeca cia about 8 billion na ni ũhoro wa street lighting na gwaka barabara no nake ni ina icigo citaroneka cihũrĩte wega muno tondu agikorwo barabara cikunengerwo kura uguo MCA wakwa tondu nie ndi wa Zimmerman ward MCA wakwa ni atunywo kihoto giake gya ku oversight tondu wendangi oversight kura uguo ni kuga agikorwo Musalia Mudavadi no guikarira committee yo no gukorwo agichia committee yo ni kuga MCA uria ndacagurire thiini wa gicigo kia Zimmerman ward ni imwo kihoto giake na niho uhoro wa oversight uragira riu ihinda-inĩ rĩrĩ na ngwiciria ni undu urathuthuritio muno ni president na governor Sakaja tondu marenda gutunya ma MCA mawira mao nigetha manengere committee fulani ikorwo igitwarithia Nairobi na mbere na in the first place no njuge uguo ni ronania mwathanĩre thiini wa Nairobi County ni wagite hinya kana ni wagite maana na nikio roigwa ma MCA aya mheshimiwa Kago na mundu gwitwo Mtumishi makiaria makiuga agikorwo governor fiu ni aremetwo ni wira undu uria wi kihoto kana wi gitio fiu ti kuga ati ni magite na model ya kwaria horo wa financing ti financing ina thina acha tingikara ha twarĩrĩria horo wa financing tondu county iria ingĩ ni cirathii na mbere Nairobi noyo county iria kiroko ni ugukira wigue governor ni aragĩire na mucemanio na ma MCA na maraiguithania hwaini gugikinya nyingi ukaigua MCA o aria nyingi ni marenda kumu-impeach uguo ni ta kuga Nairobi no tumitue ta ngĩhũthĩra gĩtĩo muno njuge ni ta mutumia uria ura drive hindi iria ihinda riria tungiuga riria ria mweri ena mood nicio ciratawara Nairobi County no nginya metikire mauge agikorwo utongoria ndurathii na mbere wega riri ni ihinda riria riega muno ria ku impeach governor tondu we ni aremetwo ni wira wake na example njega ya kuga governor ni aremetwo ni wira wake ni ta CEC uyu wi haha ni ndaigua thoni muno agikorwo ndarahota guthikiriria no nginya participate active listening atige gukorwo hingo ciothe no guhenda arenda gucokia na governor ni muthemba wake tondu ahuthagira andu a muthemba ucio na agikorwo acio nio ekirite mamuthiururukeirie it will be very very sad for this county tondu tugithie na mbere agikorwo county igutawarwo ni andu matarathikiriria maririkane giti kiu maikarire ti giti kiao ni giti kia aria mamacagurire agikorwo matingithikiriria aria mamacagurire ndangithikiriria mundu ta Mtumishi na niwe urawakilisha kicigo giake ndangithikiriria mundu Sam Kago ndangĩmuthikiriria then ni ukuyuria atiriri niki tura expect kuma kwi Nairobi County njoke njugio thiini wa taru gwitu Roysambu constituency ungirora mathina maria mothe tukoretwo namo andu aria
manyitirwo nĩ governor mĩgwate o wĩra wao nĩ gũthiũrũrũka makiuga bwetse no andũ arĩa me gũkũ ground bwetse ĩyo matirahota ku understand nĩkĩ ona andũ angĩ njiguaga makiuga mbwe matiramenya nĩkĩ kĩrario ũhoro wakĩo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ communication niyo makoretwo makimake from the county government office nĩ mabatie mathiĩ kũrĩ andũ matige gwĩciria atĩ bwetse niyo ĩgũtongoria mecirie kĩrĩa andũ aya mamacagũrire nĩkĩ marabatara tondũ rĩu ndaigua akiuga atĩrĩrĩ atĩ aruti a wĩra thibitarĩ nĩ maracokire mawĩra na niĩ ngoretwo thĩinĩ wa Roysambu constituency ndaria na ma in charge nĩ ndaigua matirĩ maracoka mawĩra ngoria atĩrĩrĩ kaĩ inyuĩ mũricivaga riboti kuma kũrĩ o angĩkorwo mũtira coordinate na in charge arĩa mekuo rĩ mũraria nao ta rĩu thaa ici ũngĩrora nginya CHP mawĩra marĩa mararuta ta rĩu mũthĩ kwĩna activation ĩrekwo no ti ya thibitarĩ ya county nĩ ya thibitarĩ private na kĩrĩa kĩratũma gwĩkwo ũguo rĩ tondũ thibitarĩ cia county citiraruta wĩra no cia private cigatake advantage gũcharge andũ arĩa a Roysambu ũguo no njuge wega matige kwamba gũthikĩrĩria andũ na gũkũ nja mathiĩ ground ona nginya governor Sakaja tondũ acagũrirwo nĩ gũthiĩ kũrĩ andũ ona akĩetĩkĩra kũruta magũrũ ngũnia tondũ gũtirĩ ũtongoria ũrĩ thiĩ na mbere angĩkorwo we hingo ciothe arĩ dipendaga na andũ mataramũthikĩrĩria andũ acio nĩ tũmonete nginya gĩcigo gitũ kĩa Roysambu woka kũmera mathĩna ta rĩu niĩ nĩ thiaga kwĩra mathĩna ũkaigua wĩra wao nĩ gũkwĩra mathĩna maya matingĩninwo nĩ mbeca iria tũranyita nĩ mbeca nini nĩ augua nĩ maricivaga mbeca makahe ngari icio maguta no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ twacagũranie nĩgetha twĩkĩre ngari maguta angĩkorwo matigũcaria kĩhonia kĩrĩa kĩbatie gũcario thaa ici rĩ tũtige gũtinda tũkĩaria ũhoro wa dici na county tondũ angĩkorwo nĩ muonire nĩ wega nyamũ ĩyo thiĩ na mbere rĩ then you should look for a way to sustain that measure tondũ mũtingĩrehe kĩũndũ mũcoke mwambie kuuga nĩkĩo kĩrarĩa mbeca I think it is not advisable. Nĩ wega mũno o mũnene nĩ wakorwo ũgĩtũtwarithia wega na nĩ wega mheshimiwa nĩ ũkugĩte ũhoro wa kũmomorerwo Roysambu nĩ Sakaja no wega tuge ũhoro ũcio ũrarĩ wa Kenha nĩ ĩratabanagia mĩhang'o ĩyo tũgĩthiĩ na mbere reke tũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Peterson warĩ ho mbere ya devolution 2013 hihi nĩ tũkinyĩte handũ Nairobi yagĩrĩire kweherio kũgĩa referendum kana kĩrĩa kĩngĩ icoke rungu rwa ũtongoria wa thirikari nene hena ũtiganu ũngĩrora mĩaka ĩyo ya hau kabere na mũthenya wa ũmũthĩ harĩa tũrĩ na nĩ wega mũno tondũ kũringana na ũguo wauga rĩ na kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria ateti haha na ndathikĩrĩria chief officer na njuge atĩ no amenya rĩrĩa ithuĩ twĩ harĩa tũkĩrorera rĩ tũngĩkorwo tũtingĩhota kũresearch mũndũ ũrĩa ũraria marĩ mũndũ ũrĩa ũragiria andũ arĩa angĩ marĩ arenda kũigua keika tuonaga ũyũ nĩwe wĩna maheni no njuge atĩrĩrĩ kũringana na gatiba itũ harĩ atiko ngwĩciria nĩ 187 na nĩ yugĩte wega angĩkorwo level ĩmwe ya thirikari nĩ ĩraremwo kũruta wĩra ũrĩa waheirwo na njĩra njagĩrĩru rĩ no eneane kũrĩ thirikari ĩyo ĩngĩ angĩkorwo thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ kũhota kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo twĩna thĩna wa mbeca tũtirahota gũkorwo tũgĩka ũũ no twĩna mathĩna maya maragiria tũkorwo tũgĩka ũũ na harĩ cooperation agreement ĩno yandĩkirwo rĩ ngwĩciria nĩ article 189 rĩ harĩ cooperation agreement ĩno niĩ gũtirĩ handũ ndonire ũgima wa mwĩrĩ koguo nĩ kuuga atĩ governor arauga atĩ mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ tũtirĩ na thĩna no hĩndĩ ĩno arandĩka cooperation agreement ĩno na nĩ wega njuge andũ aitũ mamenye mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa gũikarĩte aruti a wĩra othe ũgima wa mwĩrĩ marĩ mũgomo othe mandagĩtarĩ macokirio nĩ igoti ti gũikara maikarire thĩ na kaunti makĩiguithania nĩ igoti rĩa macokirie nurses maracokire ira marĩkia kũiguithanĩria tiga nurses na ndagĩtarĩ ithu angĩ othe tũticokete nurses na ndagĩtarĩ me thibitarĩ-inĩ matingĩhota kũruta wĩra na nĩkĩo ũraiguo na kwerwo nĩ gũcoketwo rĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ũrie rĩ gũtirĩ wĩra ũrarutĩka thibitarĩ ici tũrerwo itire ciahingwo rĩ thibitarĩ kũhingũra mũrango wa thibitarĩ tukuga thibitarĩ nĩ ĩraruta wĩra thibitarĩ kũruta wĩra nĩ atĩ kwĩna aruti a wĩra arĩa magĩrĩire gũkorwo ho na mbere njiganu yagĩrĩire gũkorwo ĩ hau ũngĩthiĩ ũrore andũ arĩa makoragwo magĩtungatwo ta mamarucĩrĩ arĩa matungatagwo gũtanathio mũgomo rĩ na andũ arĩa maratungatwo thaa ici hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na mũgomo marauga nĩ mandĩkĩte andũ ao rĩ andũ acio mathiĩte thĩ na 87% namba iria cionagwo mbere namba iria ironwo thaa ici tondũ nĩ twĩkĩte mathabu macio
Ũguo kũhingũra thibitarĩ mũrango ti kuga andũ nĩ maronwo. Twathire gatibai twacenjirie nĩkĩ mwaka wa 2010 tukiuga nĩ turenda gũtwara ũtongoria hakuhĩ na raia. Twatwaraga nĩgetha services iria ithui, tondũ harĩ raiti twaugire gatibai-inĩ atĩ ici nĩ raiti citũ, na ici cia raiti citũ rĩ, ĩmwe yayo thĩinĩ wa article 43 ya kuga tũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ wa njĩra njigĩrĩrĩku o ũrĩa kũngĩkĩhoteteka, the highest standards as possible. Twarĩkia kuga twĩna right ici rĩ, tũgĩcoka tũkiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna hinya, na angĩkorwo nĩ ithuĩ twĩna hinya rĩ, hinya ũcio witũ nĩ tũrĩgayagĩra andũ. Andũ aya tũrĩmetaga MCA, aya twĩnao haha, tũrĩmetaga governor, tũrĩmetaga MP, tũrĩmetaga president. Aya nĩo marĩthiaga gũtigĩrĩra right ici citũ nĩ tũraciona. Na rĩu tũikarĩte haha rĩ, tũrarĩrĩria nĩ tũgĩte tũrenda gũikara in a safe environment with dignity. Nĩ tũgĩte nĩ tũrenda tũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũikarĩte haha ũmũthĩ tondũ maũndũ maya matirekwo. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, raia ya Nairobi rĩ, bado ĩrĩ ona uge. Raia ya Nairobi bado ĩrĩ ona uge atĩ no macoke mauge atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ tũrona matirathiĩ wega, na ithuĩ tũngĩenda mekwo atĩa. Mangĩona maũndũ mamwe nĩ magĩrĩirwo moyo mambe meherio kairia kaunti ĩbange rĩ, ona makorect signatures na makorwo makiuga ũguo. Angĩkorwo gũkuoneka thĩna nĩ ũtongoria na matũme MCA ao mauge ũtongoria tũrona nĩ ta harĩa igũrũ ti ithuĩ rĩ, no mangĩcoka mere atongoria ao thiĩ mweherie ũyũ ĩ, tuone kana nĩ gũgĩũka mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkĩhoteka. No niĩ ũgima mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo gavana onire gũtirĩ na thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ itararutaga wĩra na kũrega go cooperation agreement, tondũ ko augaga nĩ mbeca itararĩ kuo akorwo agĩcuruhisha maũndũ maya rĩ, nĩ ũndũ ũmwe tũngĩonire ũkĩarĩrĩrio. Ũguo angĩkorwo ndonire wĩ ũndũ wa bata na nĩ hakinyĩte handũ akaremwo nĩ gwetha solution ya ũndũ ũyũ, niĩ kĩrĩa ingĩkiuga nĩ either aneane o ta ũrĩa yaneanĩtwo nĩ Sonko ĩgacoka igũrũ, kana wa kerĩ rĩ, akĩehere mũndũ ũrĩa ũngĩkĩhota kũruta wĩra ũyũ akorwo agĩũka. No niĩ njuge mwena-inĩ witũ rĩ, ithuĩ twĩta aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũrona andũ aitũ, hau nĩho tũiguaga tũiganĩire, na ithuĩ tũtirĩ ateti. No hangĩgĩkinya handũ hatuĩke atĩ ithuĩ tũtirarorwo no na twĩ thibitarĩ-inĩ indo iria twagĩrĩire gũkorwo nacio tũtirĩ nacio rĩ, tũtingĩikara hau tũsupervisagia andũ makiumĩra thibitarĩ-inĩ, no nginya ithuĩ tumĩre na tũkorwo tũkĩaria. Aya, tukwamba gũthiĩ kwĩ Maina Nyaga o hanini tu tondũ Wachira nĩ akorwo akĩhutĩrĩria ũhoro wa ũtongoria wa Nairobi, na Maina Nyaga nĩ tũkoretwo tũkĩigua MC amo makiuga nĩ maranjia kuoya signatures cia kuhagũra governor. Ingĩenda kũigua uge waku wĩ ta mũikari na mwonjoria kaunti-inĩ ya Nairobi, na makĩria tũgĩconsider tũtigarĩtie mĩeri 17 tũingĩre gĩthurano. Nĩ ũrona ta ndereti ĩno ona ĩngĩkinyanĩrio ĩgũkorwo na ũguni makĩria guoka nĩ atĩ Nairobi tũkwanjĩra rĩu mĩhang'o ya gũcenjia governor, na mĩaka ĩyo 3 governor akoretwo ho, we nĩ wonete kwĩna ũguni ũngĩona? Aya, nĩ wega Muthoni. No mbere Kenya njokerie Madam Reader tondũ nĩ hairwo right of reply no niĩ ndina kĩheo. Augire nĩo maratũhingũrĩire njĩra, nĩ ũru ũngĩkorwo aya nĩo advisor a governor. Ndakira ndona ngangona governor ti mũru, anga nĩ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, tondũ rĩrĩa ithuĩ twathire nĩguo tũhingũrĩrwo bara, twetirwo makĩria ya thoko 9 kũrĩa State House. Niĩ mwene nĩ ndaririe na rais ngĩrũgama ngĩmũhoya njĩra ĩyo, no ndaigua ti ithuĩ nĩ governor. Ndacoka ndona ona mũikaikanĩria tũraikanĩria mĩario MCA na chief officer, tũgĩikanĩria ũguo nginya kaunti gũtirĩ ũngĩkĩrutĩka. Koguo nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga no njuge atĩrĩrĩ, ona ũguo mahorera andũ aya okorwo no mathi county assembly mahorere rĩ, maiguane mathĩna marĩa mekuo rĩ, ũrĩa tũngĩsolve rĩ, ũguo nĩguo mangĩteithia andũ a Nairobi. Tondũ rĩu kahinda karĩa twĩnako rĩ, gatigarĩte kahinda ga kĩndũ mwaka ũmwe. Makanjia process ya kũruta governor na mathiĩ senate na nĩ ũthũkie na twĩna my friend Mtumisi ndĩmwĩrire gũtirĩ ũndũ marĩka mũnene matirinũkia governor, au ndikwenda kũmahenia tondũ nayo ĩno nĩ Kenya ĩrĩ maũndũ mayo. Niĩ kĩrĩa ingĩmahoya okorwo MCA no mathi maikare thĩ, tondũ magĩthurwo
taukaga na mtumi ciothe matikiare UDA ona governor ona ndari okuo ni kuigana itaiganire to ndakiri okuo 2022 rida ndageci ndirio muteti na mwena onge by the way ndai na by that to ha central ward twari andu 18 koguo ndio muteti tukiaria siasa akamenya ati tutiracimenya kagwa kinjira mbeca uri irogota guti ati tutiui in fact no 2017 ndo ndageretie ndi munini gugikirema uria mareka ni mbeca othe maratengerania na mundu nda yake akehangira tona indo ingi mogwa na mako impeach governor metirwo makiheo kindu na maria uma tone kindu maheirwo maheo magikira ona rau metwo kago etwo nengerwo bakuri njega ndakwaria ringi koguo ni no ndimehoe tafadhali ni no ndimehoe mathi maikare thi magerie kurora magerie minima nä tå kå mahe right of reply mathi maikare morani atiriri thina witu niki ta uria maracira cirite ni marokire na maratwenereria na tubasari ona ni ndarehirwo tuigana ona kuria thoko riu ukona mathi magiciria uguo ri magagituhenereria na kindu kinini ri handu amukirie ciothe rinda ri mugaturirikana mwena uyu koguo no njuge hatire bata wa kuimpeach governor gaite kana gatiete ni kanini muno ni no ndihoe urumwe na wendani tumenya tukugitira andu aitu andu acio makuhuragirwo risabu kana kuria kungiona kana ni kenia andu makiaria mugambo umwe matingihuru thengio wakire butegwe uge waku na ndaika nini tu ndaika igire tu ngwenda kuga atiri ni muga ni kenhera momorera andu na ndiri na thina ndiramenya ni kenha kiugo uria nguga uhoro wa Sakaja ri Sakaja niwe wina responsibility ya gwakira andu acio thoko mathi makenderie thoko nima gutiri thoko amahete haria Roysambu kana irio akamera guku ni kumagio ni kwenderia makarega guthii kwenderia undu wa keri ri Sakaja ni eganaga muno ati uria arogotete bilioni 13.8 no ithu turikaria Nairobi ri tutiendaga egane iria arogotete twendaga egane riri arogota ri ciikaga atia kana ithiaga ku undu ucio ngiri thina wa Nairobi ikiorona nginya mabarabara makago magatigara kuota 3 kuota tondu he kindu gitagwo pending bill Sakaja contractor ambiriria wira agio ni aka 10% kana 20% ari certificate athi ariho ndamarihaga no ti kuriha atarihaga contractor arihaga selectively arihaga na discrimination ungikorwo nduragotha na good yada nigetha urihwo ri we ugukua ni stress cia pending bill undu wa muico ngirikia no tondu Sakaja ni atuthomithitie lesson imwe bita muno na nene muno ri 2020 ithu no tutirenda aya mamu impeach tondu matingi succeed no mtumi cingwire mutikarege gutibu motion iyo vi mutibu motion iyo mukemenya geti go succeed o ugo ugari muringo kanyamu tondu mukua wika akuaga ri wika no ndi go succeed mwiroreri hindire rere tukaba ko muko o hanini tutwamukire matemo ma mohoro ma thaa mugwanja no twashokerera tukoro tugitiri handere tito ya muthenya wa muthe ndugathie haraya Mimi najua mtu nimesafa naye ni mmoja and it's my mom. Hata msi ametokea ati yeye kuja nikutrain. Sijaona, mimi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako hizo yangu hizo mbavu zako zinavunja sawa. I'm a champion and my mama know very well to give birth to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We mwega, njitagwo Joyce Wanjiku wa Kinuthia kuma Murang'a Sabasaba. Ndaturaga ndiriragiria kugura buroti na tondu mbeca iria ndari nacio citiiganaga ri ngikombo icio ingi cigane cia kugura mugunda uria ndendaga ndethaga kambuni njihokeku ingigura mugunda tondu guoya wakwa munene ma wari ndigate mbeca ciakwa nindoire ikinya ngiuka guku gwa Top Care makindariria mitaratara ya kugura mugunda ngigura makine title deed ino na riu ni gwaka ndiraka twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie inoro mĩaraho onjoria makĩria ngiri 3 kũmomorerwo biacara cia Roysambu. Endia a macani ma Kenya nja ya bũrũri kuga mbara cia Middle East nĩ cikumagagia. Na makĩria ma andũ 200 hamwe na ciana 70 kũragwo nĩ itwĩka bũrũri-inĩ wa DR Congo. Hihi we hau ũgetha handũ ũngĩigithia kana handũ ũngĩikara gũkũ mwena wa Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wegĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Atwari othe maguhĩrĩirie othe nĩ gũthiĩ marathiĩ makiagaga. Mami akĩambia, mathengi agĩcoka. Nĩ mwarĩ wa maitũ. Nĩkĩ gĩtũmi wenda kũmũteithia na mbeca citũ ciothe? Tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũteithia. We nĩ ngũĩ wega mũno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia gũtarĩ kĩndũ ũkwenda. Some of us have hearts. Ona kama ingĩagũrĩte ng'ombe mũthenya ũcio ndĩmĩkamage ũguo nyuage iria niĩ no reta atumia arĩa angĩ. Mwĩroreri tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. No ndereti no kũhera hendi ũtũmĩte kana no kumania na haha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ gũkorwo ageni arĩa tuma nao mweke maikorwo maitwe uge wa muthia na makĩria wĩgiĩ ũteti Mwathanĩre na Ũkũria wa kaunti ya Nairobi. Na tũkĩanjĩrĩria nawe mũheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Komaro gũgĩkorwo gĩtwe uge waku wa muthia na tũkĩũrania ĩhi gũthiĩ mĩeri ĩyo 17 ĩtigarĩte aikari a Nairobi mena mwĩhoko atĩ mawĩra marĩa mwamwĩrĩire mũgĩthurwo nĩ maũkinyanĩrio. No wega mbere no njuge no kwĩna mwĩhoko kũgĩkorwo kwĩna wendi mwega no rĩu thĩna wa wendi mwega nĩguo gũtarĩ no niĩ tondũ na nĩngwenda kũregana na ũrĩa nyamũ agweta harĩa niĩ ũhoro wa president go support county ya Nairobi I accept with clean hands na njuge atĩ this collaboration agreement nĩ wega njuge atĩ idea njega yokari it is not good to postpone. It is not good kũmĩhe kana kũmĩhũra gĩsiasa tondũ nĩ twĩoneire na maitho na tũkaiguĩra na matũ maitũ atĩ nĩ Nairobi gũtirathiĩ wega. Koguo ni no njuge ũhoro ũcio heo hinya na Rais William Samoei Arap Ruto ũrĩa niĩ njũĩ atĩ nĩ araruta wĩra mwega na akinyĩre o hau na andũ magwe mwĩhoko tondũ andũ mangĩga kwenderio meciria ma kũmena mũndũ makarora wĩra ũrĩa ũrarutwo na wendi mwega ũrĩa thĩinĩ wa mũndũ. That is very important. No nĩ gwenda separate njugi atĩrĩrĩ president ona ũkĩrutaga wĩra mwega rĩ nĩ harĩ handũ ngwenda gũkũria ũtũteithie mũno kũrora Nairobi tondũ ũngĩrora wĩra ũrĩa tũrarĩrĩria tũkiuga atĩ 13 billion tũtirona ũrĩa ciĩkĩte na rĩu nĩ warehe 80 no ũrĩa ũrabanga oke kũrora kana gũkorwo arĩ cia manual implementation tutirĩ na mwĩhoko nake. Tafadhali hau harorwo mũno. Wa gatatũ njugi atĩrĩrĩ please project iria cirĩ thĩinĩ wa Nairobi iria irĩ stalled pending bills nĩ wega atĩ 8 billion ici cigĩũka kũririkanwo atĩ project iria ciothe cirĩ stalled thĩinĩ wa ward ciothe 45 na mũno makĩria ward ya Komaro kũrĩa Mamaruce Kibaki ikoragwo kwĩna mabarabara mekuo kwĩna sewer systems itarĩ irarĩka kwĩna project twanetia cigekĩrwo thĩinĩ wa budget no ikaga kũrutirwo wĩra. We are requesting the government tondũ nĩ mũratũrehera 8 billion the case igĩe na ũramati mwega ciũke ikinyie ũteithio kũrĩ mũingĩ. Kĩa mũico nĩ wega kuga atĩrĩrĩ governor ĩtĩkĩra atĩ ũguo ũraigua tũkiuga amwe aitũ ta mheshimiwa Kago mheshimiwa ona nyamũ nani twarĩ andũ arĩa mekire campaign na fujo mũingĩ mũno Kayore harĩa hetagwo Calvary Stadium
I mean Calvary Church kiharo kiu gikoragwo hau nĩ ithuĩ twekire mũcemanio ũrĩa warĩ mũnene mũno Nairobi nĩgũrikana hĩndĩ ĩyo MP wa Kwebaka Central twarĩ group ĩmwe hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩkia we did a lot of good work nĩ twagwĩkĩire campaign please Komarok nĩ heanaga mbeca nyingĩ mũno iria irogotagwo irĩ revenue please let us feel that we support Nairobi with enough revenue reke yũke tũmĩone na please urore andũ arĩa magwĩkagĩra monitoring and evaluation tondu ni ndarora ni ndirona ni urahenio ni chief officers na ni urahenio ni CECs tondu ta riu ri CEC ucio ndari horo wake wa health aritie mahenia karikia Nairobi ngima uturaga utarihaga madagitari uraiguira riu ni kurarehire thina ira ni uracokirie manaston ni kurarehire thina na bado ni turenda ma clinic officers macoke mathibitari-ini na budget iria ciikitwo cia gu support mathibitari to muthe kiroko ni ngoragia na chairman wa budget wetagwo Orushi na chairman wa health ngimwera tafadhali remember Mama Lucy Kibaki iyo niwe gutuma ndure sainaga nginya rire gathire tuke complete andu akomaro mutigo na wega na mumenye ni ndimwendete asanteni sana andu akora gwitu Nyeri thank you very much kora gwitu Muiga thina mbere na kuhoera tondu ndenda ria muico gai kondu mundu munene guku bururi-ini wa Kenya asanteni sana thank you very much na wewe rahau ndagika ciaku igire please thank you da kende hoe jerethere o kahora na niguo ya kuharakisha njuge ati ni njuririo kiuria kia ECD kana twana riha ECD ona emwe njuge last financial year peke yake 24-25 ni twarihire ECD milioni 56 imwe yayo zawadi Isili South Ward kwina Josh Olum Nyayo High Rise kwina Reruta Ward koguo icio ni imwe cia iria ciarehirwo just last financial year peke yake hena ingĩ nyingĩ cia the previous year na hii iria cirehitwo mwaka uyu koguo hau ni ngwenda clarify uguo njoke njuge ni kuririo kiuria kiana ka governor ni oyaga thimu kana riria marikanire ni marecemanagia after negotiations iria ciarĩ impeachment iria ngika ni gukoretwo na guthikaniriria na ni kwigire mheshimiwa auga ni macemanitie na governor Naivasha na magaikarania mathaa maingi thiku ngima kumanagia na hau ni gukoretwo kwina micemanio ngucanio kana kwari na ngucanio ya housing na ni makoretwo na micemanio itanyiheire micemanio itandatu magaikara makanegotiate no horo cio wa housing wothe ukirisolve wothe no horo cio ugithira ni macokete magakoma iko na cikaro na leadership ya assembly na ni gukoretwo na cikaro citanyiheire inya kuma hindi ya impeachment hindi yo koguo governor athikagiriria na ni karaga nao na magacemania gwiciria hihi agikorwo hena gucemania kungi agiro no guthondeka ni magugitwira no in as far as kuona micemanio iria marikanire hindi yo ni akoretwo akiona micemanio yo undu wa gatatu njuge uhoro cio wa agreement ukirikia Madam Lydia gucemania na governor MCA ni riria kwina micemanio kana we no ahote gucemania nake as individual ni gukoragwo na thiku akoragwo haria office na ni ahotaga kuoya batches of MCAs na ringi ni acemanagia nao haria Riverside koguo no akorwo atamakinyeire o mundu no kwaria ma governor ni akoragwo agicemania na MCA ti makuga ati ndacemanagia nao any of them no ndenda kukuririkania ati ma MCA maya they are not 2 or 3 makoragwo meigana ria koguo ona angiuga ni gucemania na o umwe ni go take time koguo ni koragwo better agicemania no meko kasi taruguo magicemania na Naivasha kana agicemania na atongoria ao a makamite kana agicemania nao agikorwo hena subject taru ya housing ari othe makoragwo marugamirire ward iria cina nyumba cia kanjo koguo gakora that will be is much easier ni akuhota gukorwo akihutania nao wegega reke ndikiririe all the responses it's not many just 4 more undu uri ungi ni ugetirwo horo wa cooperation agreement na njuge hena kaundu gaka karatinda gakigwetwo ka oversight na mbeca 8 billion na hena MCA ni kwenda guclarify atiriri mbeca ici cooperation agreement ino ni wega Boniface ni wakiri na ni wega agathomaga document agatagukirwo tondu agikoragwo akiri wakiri ndimwerethere ati agreement iyo kuringana uria thondeketwo ri gutire mbeca cironganirio cia national government na cia county ati cigathi cigekirwo handu ati riu ni gukorwo hena kihingisa kia accountability billion 40 cia kanju siguthi na mbere na kuimplementwo ni ma chief officer siguthi na mbere kuimplementwo ni ma CEC na accountability iri ona ma MCA maya through the assembly koguo iyo ina thina mbere arafu icingi cia national government 8 ciko implementwo ni ma PS na ma ministry na ma parastatal mara mahetwo mbeca ni national assembly na accountability yao ikirio uguo magacoka kuria assembly maheane report icio na ku auditor general uria mekaga in other times. The other thing ni ati kwina accusation ino ati tutiekete any projects cia siwa ni kugwetirwo horo wa siwa na horo wa mai
njuge nä twä kä te kilomita 25 just the last financial year alone nä twä kä te 25 kilometers of sewer in Nairobi and 72 kilometers of water reticulation na piping ya maä nä twä kä te kilomita ingä 72 cia maä so njoke ndä kä rä rie njuge atä rä rä he kä å rä kä u kä ratå ndagä kä å rio kia 13.8 billion cia last year nä atatwekire nacio na nä kwenda kwerethera in a better way nä getha må thikä rä ria ataåkä atä mbeca ici tondå nä kå ratuä ka tarä handå tå thiaga tå gaciä ha tå gaciria mandathi reke njerethere å ndå kå ndå atä kå rä a mbeca icio cithiaga kana kå rä a mbeca icio ciathire na ndigå take more than 30 seconds that's 30 seconds number one nä gå koragwo na insurance ya staff tå koragwo na 19,000 staff nä mekagä health insurance na no nginya makorwo mena wimba ä rä a ĩkoragwo ya accident na no nginya gå korwo na ä rä a ĩtagwo general insurance koguo ciothe ithatå rä cirĩaga 2.2 billion shillings haya kumanagia na hau rĩ nĩ kũrĩhĩtwo mathoko na stadium na gũkarĩhwo bara icio cia WDP na nĩ gwĩkĩrĩtwo matawa kũndũ na kũndũ na goti kũndũ guothe all that bill last year twarĩhire bilioni 3 on top of that kwĩna maguta mau ndakwĩra makoragwo ma operations ngari cia garbage ngari cia kũruta mawĩra marĩa mangĩ icio nĩ tũhũthĩrĩte fuel na icio nĩ milioni 800 watukania na kũrĩha biro ya thitima Nairobi tondũ nĩ tũrĩhaga nona thitima icio cikoragwo cia mabara ikoragwo nĩ tũrĩhaga thitima icio koguo watukania maguta na thitima ĩyo nĩ ikoragwo twarĩhire 1.2 billion on top of that kwĩna milioni icio ngwĩrire 800 cia school feeding on top of that kwĩna KRA bill ĩyo ngwĩrire tũkoretwo tũkĩdeal nayo last year tũrarĩhire milioni 600 na kũrĩ ona allowances koguo watara mbeca icio ciothe na ndĩrona ndĩra take too much time watara you can account where all the 13.8 billion ciathira na kĩo ndarakwĩra nĩ kũraga that fiscal room ya gũkorwo rĩu nĩ ũrahota gũtake project ya bilioni 6 kana bilioni 4 kana bilioni 5 iria cirendekana nĩgetha tũthukie infrastructure investment ya Nairobi ũrĩa yagĩrĩire. Thengiũ mũno Lydia kagona ngũkũhe ndagĩka ĩmwe tu ũtwe uge wa mũthia na tũrĩa gĩtũmire tũheni ũhoro wa ICD anga ũmũthĩ nĩ ũranyonera tondũ thire kwaria Lydia nĩ andinia na ũrandinia na wahe ndagĩka ĩmwe nĩ tũrĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka nĩ tũroyaga Bibilia tũgacua tukauga atĩrĩrĩ niĩ takago ũrĩa nguga Ngai ũnyone wamo na nyambe njarie na chairman handĩ mwĩre atĩrĩrĩ nĩ maugo wauga andũ nĩ maraheo mbeca ma MCA marĩa ronire ira marokire harĩa na leader of majority marahirwo ngiri 25 na ciromire ofici-inĩ ya governor na wena ũira na ndĩna ũira ena evidence twekĩra hau ũguo impeachment ĩyo ĩrĩa twekĩrire impeachment ĩyo governor etire Baruya ndaruo cigĩtwo Pan Africa ithuĩ Agĩkũyũ tũgĩtigwo ũguo na tũkiuga nĩ sawa no ndĩ tũcoke nderetire na ya kĩrĩa ECD gũtirĩ ECD ona ĩmwe thirikari ya Sakaja yakĩte na ũrehe Bibilia ndĩmĩoe rehe Bibilia gũtirĩ gwakwa kwĩna ECD ndĩrĩ yakwo gũtirĩ ECD ona ĩmwe ĩrĩhĩtwo no korwo ECD ona ĩrĩhĩtwo nĩ ĩrĩa ya tene ya pending bill mũndũ arĩha ũguo nyamũ auga mũndũ akagũthonda rirũto ĩyo rirũto nĩ tũthiĩ na mũrĩthiĩ kũu muone nĩ ECD ĩrĩkũ niĩ njikaraga komiti-inĩ ya budget nĩ menyaga nĩkĩ kĩhĩtũkagio niĩ atwĩre atĩ niĩ ngweteire anjĩre atĩrĩrĩ nĩ thoko cigana ciakĩtwo ũrĩrie ũhoro wa ECD na ndagũcokeria nĩ ndacokia ECD ona ĩmwe haha ndĩrarĩrĩria ũhoro wa ma ECD ĩmwe Sakaja akĩte tuthiĩ tuone ũguo kana tũmĩrwo mbica thaa ici tũmĩone haha thoko arauga thoko njega Sakaja nĩ akĩte thoko ĩno arauga atĩ no ya gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩtĩa na thoko yakĩtwo mĩaka 3 na nĩ thoko ĩno ya mũtũ-inĩ na ti thiru contractor araumire site 2025 December nĩguo contractor 2024 December nĩguo contractor araumire site thoko ya kawe yakĩtwo mĩaka igana na kũhengere katho njega mũno thiĩ gwitũ Mwiki na Crescity thirikari nene ĩrakire thoko ya Maji Mazuri ĩrambirie 2025 February thoko thaa ici nĩ ĩrĩkĩte nĩkĩ kĩratũma thirikari nene yake thoko within 1 year no thoko ya county ĩraka kĩrĩa ndĩkĩrĩire njuge atĩrĩrĩ arauga ũhoro wa iwanja gũtirĩ kĩwanja ona kĩmwe Sakaja ambĩtie kuma thĩ gĩkarĩka thiĩ Kĩhumbo-inĩ thiĩ Mwiki thiĩ haha Wood Valley njoke njuge atĩrĩrĩ gũtikĩ na kahinda ithuĩ Woodley njuge atĩrĩrĩ na njuge Agĩkũyũ aitũ
Agĩkũyũ tũtikoragwo twendetwo na njuge kĩndũ kĩmwe tũtikemene mugaga mwenye tũcirĩrwo taũni tũtikamenwo na ithuĩ twĩmene twendane na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ ũngĩoya mwĩno yothe metanĩte kabira ciothe ithuĩ mũgĩkũyũ akaigwo kando. Thengiũ. Tũrĩkĩrie hau. Au no tũkũrĩkĩria. Mwĩroreri tũtirĩ na mahinda nĩ tũmanageni mũno. Nĩ tũgũthondeka gĩikaro kĩngĩ. Nĩ tũgũthondeka gĩikaro kĩngĩ nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩyo. Mwĩroreri mwena ũyũ wa studio ebu ngwĩre ageni arĩa tuma nao. Mwena ũyũ nĩ tuma na Honorable Chris Mtumishi, ũcio nĩ MCA wa kũrĩa mwena wa Komaroku nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũcio nĩ MCA wa Mwiki kaunti ya Nairobi. Twathi mwena ũyũ ũngĩ wa studio nĩ tuma na Boniface Nyamo, ũcio nĩ wakiri wa kĩama kĩa DCP, na oho nĩ tũrĩ na Maina Nyaga, ũcio nake nĩ chairman kũrĩa Marikiti, na twĩna James Munene nĩ mũthathaũri wa Mwathanĩre, na Peterson Wachira, ũcio nĩ HSC kana chair wa kũrĩa Kuko, ikiu nĩ kĩama kĩa clinical officers. Nĩ njũĩ mahinda nĩ mathira, nĩ tũngĩamũhe mweke wa kwaria, no tũtirĩ na mathaa, tũraingĩra mohoro-inĩ, tũtirĩ na mathaa, nĩ tũgacokia ndereti ĩno rĩngĩ tũrĩkĩrĩrie tondũ ndĩna gĩthira. Na toguo kĩtio wakorwo ũkiuga, na nĩ tũgwetha kanya mũthenya ũngĩ, na mũthenya ũcio kwĩ mwandĩki witũ wĩtagwo Kamukwa akoragwo gũkũ kaunti ya Nairobi. Nĩ tũrĩ na mũndũ ta Gĩtonga wa Mbui Njenga, nĩ tũkamatũma kũndũ gũtiganĩte nĩgetha rĩrĩa tũrarĩrĩria ndeto ĩno gũtikagĩe wa kuga ũũ nĩ araria maheni. Toguo ũguo tũgathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ na tũkonania nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. Ngatho cia mwanya mwĩroreri we woya kanya gũtwarana na ithuĩ nginyagia rĩu cikĩerekeire thaa 7 rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro ma Inooro mĩaraho. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci, na nĩ ngatho kũrĩ ageni aitũ nĩ ũndũ wa gũtũcerera, na nĩ tũrĩ mwĩta rĩngĩ gĩai na hwaĩ-inĩ na wĩroreri mwega. Nena ningĩ mwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, hau ndereti ya kinya no tũgathiĩ na mbere na mũthiĩ na mbere na gũtũhe mawoni manyu. Ngamwendithĩria mũthenya mwega.